Imo make dauki na yo bigo thoma mathabu. Ndaima gicagiri kuya gwitagwo Murang'ari ndokie Nairobi. Oci moi ndokire guthoma mathabu kuruta twira twa mathabu. Ndoka na ndambire gutuika huka. Endia migu ici ya nguo cia miariro. Tukahuka uguo hwaini uguo. Na kuingira marigiti uguo. Kubroka kidogo. Ikomba uguo no andu matiamenyaga muno tondu mundu ekuria no kihuni tu yako na ya mwana. Na tugagitindika. Githii uguo ndagithoma Cukuru College University of Nairobi. Ndathomete githoma mathabu kou ka BCom accounting ngiuma kuo ndirio kuwe ndathomaga CPA. Hata kusia ona marketer ndathomete mathabu. I'm a certified public accountant. Nice. Girikia no kuku gatagatiri ni ndahuraga mbica ndi college. Ngiandikwo casino. No ya magamburaga riu na maica magamburi maica mahuthu. Kwa ni magamburaga ku tona muturira wa ndarora uguo no ndwagioire mageri koria muno no asa koria muno njuge ni muturire complicated na muturire muritu muno wandu acio tondu cabling ti amundu tari besha ndu amena besha muno mendaga just to kill their time. No andu aingi ndo kinya na kianini meigirite muturire-ini wa gambling makarwara kinya ulcers ni gambling. Ko gambling ni do kiti miturire ya andu ni kabuja so many marriages. Ko kinya Peter Matiangi Dr. Matiangi oka kuregiriti horo wa gambling ni ikire wega. I think it was a good idea for the president, the former president Uhuru Kenyatta, kuhota kuregiriti horo wa gambling because it was too much. Tunyamutwara hetu kinya matura-ini. Tuingi twara ko Chinese. Andu magamburagire ku maisha marito muno. So after that ndagithire ngeja kona uguo ngigura college yakwa. Ndana college no college yakwa yari very easy. Etagwo ICBS, Institute of Corporate Business Solution. No yakwa ri ndari ya guthomithia academic. Yari ya guthomithia maundu practical. Maundu practical ndi kuga atiriri. Ndathimeire ndoka na ingiona wanyitaga thiti no na mundu arikirwo 3 years experience, 4 years experience, 3 years experience. Aturugia ndikwa handu tari na ki kikimanyo nani ri nigumenya kore experience ino ciumaga tondu mundu agetha wira akiagai ngikiritia idea ni idea yakwa yari atiriri thirikari ya mugathe the Mwai Kibaki yokari ni kwagina a lot of reforms ciokire na bengi ni cianeanaga mbeca muno na mundu ni etagio books of accounts ndigithomete mathabu mune tu books of accounts hetu mathabu bengi etagia iyo gitware ka record gaku tu maundu we na horo wa makire horo wa kuga lipa ushuru ujitegemee kuriha tax ya VAT na andu matwa maragara-ini KRA riu ni ndathiurukaga na guku Taveta Road ngathiuruka barabara ciothe cia Ratema na kuu guothe Grogon andu amenda tu biacara tunini na industrial area kira mundu atiri we iko guo negere mathabu maya maku nguigire mathabu maku na ndigukũrĩhio na 10 ngakunengere no ngikio ni kunengere kanyamu kanini ri no sawa kunengere ngaikuigira uguo kauthoreka to mathabu we kakona customer ta 60 no kai matirande hai batiagura laki no hari mundu urigua tha ane matano tigiri magana matano singi magana matano after 1 month KRA kacokia mathabu ngamwira ni stamp ni weno ku ni ndamenyire horo wa tax wega muno hindi iyo ngimenya tundu twa audit ngimenya maundu maingi riu practically ndamenya ni ndamenya ri ngimenya riu haha ni hindi ngukiriti wira I created giving register college twina murata wakwa ito ICBS, Institute of Corporate Business Solution. Fata wae wali riri wewe witagwo atia kihumo uthomete ku university kinya masters na nduri kinya githomo no kimwe wina kio ngekira advertisement ngatheti-ini ngekana ndenda andu akuruta wira nao no ni ndinakwira kana ndirakuri na ndikira ngatheti-ini ni ndenda andu akuruta na ni mandenda andu akuruta wira nao wokari ngari nduri na experience wewe ina experience ri andu zimena tukaboni to 260 ri
ngagwethera kamwe ngagũikia kũu ndio ndiru nacio ndio nacio andi gutira ngagũikia kindu no ndatoka njikia kindu no kono ngiri ngagũikia kũu ũguo no gũkũrĩho ngiri 10 kana twendi no sawa ngagũikia kũu ndai na bata na mate na experience kamuna rĩu no rĩu ndĩ na experience ndenda gũgũthomithia okay nĩgetha ũnyite no ndĩ na experience ĩ na ndiamunya gwĩka nawe rĩ na nĩ ngomborete gũkũ na kĩ na kĩrĩ gũkũnengere mũndũ wa gũthomithia agũturĩni mĩeri igana 3 uhekere ngiri 3,500 aha okay kugu woka kundiha uhekere practical experience ndego thoko marathoko mani eni itagicoka Murang'a idigicoka Murang'a andu aku tundungiguka wiyena na wathomire ni uhuthire mutwe waku ucie what do you do riu gagithomithia maundu ma tax gathomithia maundu megie ma audit gathomithia horo wa fund accounting na kuiga mathabu gacoka ndai na computer no university wega kamera gũkũrĩha na mĩeri ĩyo 6 makanegere computer ngũrũ tukacikira software ni computer mwina software ta 3 okay ici cia mũndũ megie mathabu gũbundithia mũndũ megie Sage wathi kwa mũhĩndi ũkona wĩra gũbundithia QuickBooks wathi kwa andũ mabutikeje ũkona wĩra gũthomithia Pastel wathi na gũkona wĩra koguo ndai nacio nacio ndagũthomithia Sage kĩnda mathabu mothe gacoka gũthomithia system cia computer cio rĩu wahana mũndũ all round ni ũĩ tax ni ũĩ audit ni ũĩ kĩ waikara hau nĩ ndia gũthomithia ni wathoma rĩu ũgakwĩra atĩ rĩu ndaũkinyia hau rĩu thiĩ ũka apply wĩra ina experience rĩu ina experience rĩu mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra kũ ruta wĩra na nĩ ma mũndũ warora rĩ arahandũra failo cia customer ta 10 na agaikara na ta mĩeri 3 rĩu marĩkagia after 3 months makarega gũthiĩ toto tina kwa gũthiĩ rĩ na nĩ gũkũrĩha twakũrĩhĩte rĩ no tũkuongerera no kone ciringi ngiri 3 tũikarage gũkũ rĩu marĩhagĩrwo nĩ aciari ao no me wĩra ngĩmathomithia ũguo na ndahotire gũtwara andũ aingĩ mũno mawĩra makambuni maingĩ mũno tondũ ndagũthomithagia diploma ya ndamoyaga ngamatwara KRA ngaorganize na andũ a KRA magathomithio practically ũhoro wa tax koguo ndahotire gũcenjia andũ aingĩ mũno ndakiuma hau ũguo hapa na pale tugithie ngĩandĩka wĩra wa consultancy ngĩruta wĩra wa consultancy kũmenya maũndũ maigana ũna tondũ ndakĩũĩ ũndũ ũigana ũna ngĩruta wĩra na late governor wa Nyeri tagonda the late Wahome Gakuru ngĩmenya maũndũ ma kũruta wĩra thirikari-inĩ kũrutaga wĩra na partner wake wĩtagwo Bwana Kibe rĩu Wahome nĩ abundithirie maũndũ maingĩ mũno maũndũ ma acemanagia na niakanjĩra think big ngĩreciria think big ai na kĩoneki kĩnene o thathi kũmwĩra kaũndũ no wait there think big na gũtiga hau rĩu rwa kũhengere mũndũ kĩoneki rĩ koguo nĩanyonagia ũhoro wa gwĩciria na njĩra nene koguo kenjuge the late governor wa Nyeri Bwana Wahome Gakuru nĩ contributire thĩinĩ wa maica makwa mũno ũhoro wa gwĩciragia big ndathire gũgĩthiĩ gĩkomba mbeca tondũ ndakĩrĩ mwandĩke ngĩkĩingĩra Barclays Bank ngĩkomba mbia na mũcara na ngĩkomba kĩrori ndakomba kĩrori rĩ ngĩkĩicua third party no ndieria andũ a Barclays atĩ ndarĩ kũgũra kĩrori to matingĩethe kĩrĩ third party ndakomba na mũcara ndathiĩ gwĩka development ngĩthiĩ kĩrori kĩu rĩ ngĩgĩthiĩ gĩkĩringwo na kũu ndereba akwa ahũrĩri mũthenya makĩnjĩra mũnene taingĩra WhatsApp ndikora WhatsApp tũmĩrwo visa kĩrori kĩkonyokete ona kũu mbere na gĩ third party gĩthiĩ ũguo biacara ndĩokire wega ngĩthiĩ ngĩgĩthondekithia ndathondekithia kĩrori ngĩikara hanini ndakũnengere story gaka nĩgetha encourage mũndũ fulani ndagĩthondekithia rĩ andũ monaga mwaro wa Finsco bakauga atĩ nĩtaga ũndũ kangorire oro ũũ kamona gatarĩte thĩna kau no mĩkwa sana warĩire gũkũra kamona gatirĩte thĩna maũndũ marĩa ngereire nĩ maingĩ mũno ri kĩrori ndathondekithia kĩrori rĩ ngĩona rĩu nĩ kĩagĩra kwa mweri wetatũ ngĩingĩra Shylock ngĩkomba mbia nĩgetha ndĩkĩgũrĩre tondũ kinya ngia nĩ ciatuĩkangĩte hĩndĩ kĩaringirwo ngĩkomba mbeca 300 mbeca ciaciaraga daily cia Shylock gũkiura kũgorori ndĩngĩingĩra Kware na ndĩngĩthiĩ site na ndĩngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ũguo ndĩraruta wĩra ndĩraruta wĩra gũkoma na mbia iraciara daily
we Ndio kita mathabu maku giathi wira icio ndagitara ciringi 12,000 ndeire mweri mugima 360 kirakira na mweri kana mieri iri we kirori kiu ndatahirwo uguo rucini kirori kina kagoto ngitahwo irwa ikara uguo muthenya umwe kagoto ukaigua ndarori kirori uto kawatigĩtie cigana ndatigĩte ciringi 100 ndarĩhĩte ciringi 30 peke yake tondũ ndikĩrĩ kĩonaki kwarĩ kũritũ mũno ngĩgĩtahwo no ũcio ũgĩthira na gĩgĩthiĩ ũguo ngĩgĩthiĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩcira maũndũ maya nĩ marĩtũhĩra ndaimire haha mũthenya ũmwe nĩ ndoĩ kũruga keki okay we ngĩthiĩ ngĩnyitana na mũkũrinũ ũngĩ tũgĩthiĩ Kariobangi tũkĩhingũra factory ya keki kĩhingũra factory ya keki Kariobangi 2019 maũndũ magĩũka wega ngĩteng'era ngĩkomba mbeca ũguo ngĩkomba tũkĩgũra proof cia gũthondeka keki gũkũ nyingĩ na tũkari we twĩho tũcucuki tũtũ tũnini customer aitũ rĩ marĩ high schools high school icio ciatũgũragĩra keki rĩu twendagia keki nyingĩ twarugaga mĩhuko twarugaga bagi cia 50 kg koguo twarugaga tani ĩmwe o mũthenya mwarĩ na indo ni biacara iriko imenoga yarĩ njega ndakĩna rutia wĩra 293 twĩna mũkũrinũ baida ndaikita na shift ithatũ ya mathaa manana tiarũgamaga macini tiarũgamaga kũu korogwo wĩra throughout tutiakĩra andũ serious mũno no twandĩkĩte rĩu andũ arĩa nĩiguaga andũ athi mũndũ wĩ thĩ mũno twamarĩha ciringi 300 4 5 ũguo 4 koguo twaheaga average ka ciringi 12,000 kinya 15,000 okay no ndĩna andũ 293 ndateithagia andũ aingĩ mũno we ndithemba rĩ tũkenje kũigua atĩ andũ ita rĩrĩ kwĩna andũ maragwa kĩ te kwĩna mũrimũ woka ukiuga ũcio wĩna kũu we no mũtahi wakagokire ũcio mũthenya wakauga atĩrĩrĩ fellow Kenyans COVID is here with us and all running institutions are closed indefinitely nĩũramba ũkirwo ũkahinga maitho ũkamba ũkĩrwo karigwo tondũ customer akuri nĩ andũ a cukuru na ndũĩ kũndũ kũngĩ customer ũngĩruta acio nĩo wendagĩria na werũ cukuru ciothe nĩ mũtahi wakagwe nĩ ciahingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine ciahingwo mwaka twatahwo wĩra ũrĩa kai tũgĩtahwo indo icio ciothe kinya magenerator magoka magĩtahwo twakombete twatahirwo indo cio niĩ ndaumirie ũguo niĩ ndaumirie ũguo moko matheri Kariobangi mũndũ arĩ na andũ 200 make niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩnjugaga nĩ ndetha andũ acio mũthenya ũmwe njuge tu o tũrĩanĩre tu matiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wandeire tondũ mandorire ũguo makĩrigwo nĩkĩ mona indo igĩkuo ũguo ciothe igĩthiĩ ũgakora rũcinĩ wakora indo igĩthiĩ ciothe nĩũrona wakora andũ menyitanĩirie ũũ na nĩ indo cia mũndũ ũcio wao irathiĩ ũguo nĩguo indo ciathire cigĩthiĩ kasitũrĩ kau ndindera mami na baba tondũ ndingĩendia aciari akwa moke gĩciĩrekora kana arata akwa ndaumire haha ngĩhura moko ũguo ngiuma haha ngĩthiĩ Nyandarua nyiterera ũguo amba nyiterere hau ũguo yanga tuonaga mũndũ wĩna thuti ena gastori he maũndũ agereire reke twĩkĩrie tũcoke tũthiĩ ro Nyandarua tũge tũmenye fiscal yambĩrĩria atĩa na tũingĩre maũndũ ma thirikari namo ma ũtongoria maratũhutia atĩa tũthiĩ mbere kuonania mohoro wa Fiscal Africa nĩwe CEO na tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na wonjoria tukiurania uria rĩngĩ maũndũ megiĩ wonjoria mathiĩte na mbere kana maũndũ megiĩ ũtongoria makoretwo makĩhutia thogori kana economy ya bũrũri no tũtanagĩkĩria nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili app nĩ tondũ no nyende ũkorwo ũgĩgĩteithĩka harĩa hothe ũkĩrĩ na thimũ yaku to kũhũra tu to gũkĩaria tu aca no ndĩrenda nginya thimũ yaku ĩkorwo no ũkorwo ũkĩamũkĩra iheo kuhĩtũkĩra kĩrĩa wagũra na nĩ kuhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya ku-download Stahili app. Ũrabatara ku-download Stahili app wĩke survey nini ũkorwo ũkĩnengererio data na nĩ more internet more life ũtirĩ gweterera na ndwarĩhio oro na kĩtu nyitĩrĩra ndia indo mwanya mwanya matuka athondeki a indo
wate wagura kindu ukanengererio rewards. Download style app umuthi wikira special code ya Kameme hau ukorwo kinengererio data bundles. Weka shopping uraheo cashback coupons zoro hau. It is that simple. Zawarika papa na stahili app. Tuikirie toke ndukavashie mitabo. Kameme TV. Kameme Kayo kamu ikina Kameme TV. Turakurehera Mataha Festival. Netareki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young. Akoi horere Matahama Jahi. Waithaka Wajeni. Akoi horere Matahama Joe. Kamoko. Akoi horere Matahama Miji. Moigai Wajoroge. Akoi horere Matahama Jahi. John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ